Yokia ngeithi mwerero wa Kameme Tv haria hothe uranyamukira uri hwaini wa umuthi ni muthenya wa mbere wa mweri wa mugwanja mwaka uyu wa 2023 guku ni gwa Kameme Tv muthingi wa ruriri tukinyitanira nawe thiini wa Kameme Maturaini. Namba ya andu aria makuite kurumirira mutino wa barabara-ini nene ya Naikuru guthie Kirisho wongerereka gukinya andu 52 thutha wa andu angi gukua makiamukira urigitani thibitari-ini cia Naikuru na Kirisho. Kamiti ya kunyabara mishara ya aruti wira muingi SRC gutetera ikinya ria kuongerera mishara ya aruti wira thirikari ona thengia wa Kenya gukorwo magomeirwo ni moritu ma kwambatira kwa garama ya muturire. Kenya kwambĩrĩria kũigua morũrũ ma kuongererwo gwa thogora wa maguta ma ngari gũkũ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makiuga matirĩ na wĩki o tiga kuongerera tigiti kũrĩ athii. O rĩngĩ mwĩroreri mwendenga kũnyita ũgeni tũmenye marĩa matinda makĩhanĩka. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wa Gaki wa Mũthoni. Tukiambire ni ati andu 52 nio makuite riria angi matanyihire 30 marathie na mbere konia nguraro thibitari-ini nene cia Kirisho na Naikuru kurumirira mutino moru wa barabara uria urahanikire magomana-ini ma barabara mwena wa Rodiani hwaĩ wa ira. Aria twaraniirie nao ni matariirie uria mutino uyu urahanikire kwa hinahi na uguo gutirari na mundu urari na mweke wa gwithara. Thibitari-ini nene ya Kirisho magana ma andu marokire gucaria endwa ao kurumirira mutino wa barabara uria urahanikire hwaĩ wa ira magomano-ini ma barabara ya Londiani ugikuruhania rori irakuite thimiti na makiria magari 10. Kwa nakuja kutoka Bomet. Sasa tulikuwa tumeongea naye akuja ningoje junction ndio tuende nyumbani. Sasa nikakuja kidogo nikapigia simu akakuwa mteja. Sasa nikakuja nikapata hayuko, tukatafuta hayuko. Baka kitu kama saa 4 tukasikia ati aligongwa na hiyo lori. Mwihoko wa amwe kuonana na endwa ao ona kuhanũrwo uguo uma wa ihinda inini kiehana maithori ikihumba mothio maria endwa ao marakwiriire mutino-ini uyu. Ni mtu mzuri, ana chochote, ana hata apiginiange kelele, ni mtu mzuri, anafanya kazi vizuri. Hata si mchoyo. Sana naomba tu Mungu anisaidie juu nimepoteza mpenzi mzuri. Wadi-ini cia thibitari ino turacemania na amwe aria marahonokire gikuo ciarera magitariria uria mutino uyu urahanikire. Saa zile nilitoka nikapata kuna watu wenye walikuwa wamekufa, nilikuwa nikikanyaga nikipita. Na mimi nashukuru Mungu kwa lakini watu wengi walikufa sana. Thibitari-ini ya Naikuru turacemania na Peter Kigen na Sara. Aya nĩ gatagati ka andu 10 aria maraguthukirio thibitari-ini uyu, o umwe wao akiririkana ndagika cia muthia mbere ya mutino uyu kuhanika. Wakati tumesimama hapo Londiani Junction, there was a vehicle, a transit that was overspeeding. Ikatugonga magari mingi hapo kando. Tangu hiyo wakati sikuweza kujifahamu hadi nikafikishwa hospitali. Nilisikia tu simulio mkubwa ndio transit ka rotate. Kenye mimi nilishtukia tu ni maani tu zikipepea Nissans. And then kajipata niko chini, watu wameaga wako huku na huku. Kuringana na minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Naikuru, mundu umwe arakwire agitangikirwo thibitari-ini uyu. We received 3 female, 7 men, and out of these patients 5 of them have head injuries and 5 of them have fractures. We have currently done scans and other treatments that was required to be done. One of them was taken to ICU
Unfortunately, that patient, who is a unknown male, succumbed. Andũ 53 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, rĩrĩ angĩ 31 mararigitwo thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru na thibitarĩ wa Kerisho. I had a pain here, so wakaniambia is a fracture. Hapa tena bado niko na issue, but wameniambia watafanya x-ray. And then kifua wameniambia nitaenda theater. And then naongoja kufanyiwa x-ray, alafu nioshewe kidonda yenyewe, but sijui nitatoka lini cause mguu uliumia zaidi. Thirikari yugĩte nĩ gũteithĩrĩria kũrĩha ngarama ya thibitarĩ kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa othe marahutirio mũtino-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa. O kahinda-inĩ kau Minister wa ũkui wa mũingĩ Kipchumba Murkomen nĩanĩrĩire kũmbwo gwa timũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthuthuria ũrĩa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũyũ na ĩrĩa ĩgũkuruhania honge itiganĩte thĩinĩ wa thirikari nĩguo gũtigĩrĩra kĩhumo kĩa mũtino ũyũ nĩkĩamenyeka. O kahinda-inĩ kau Kipchumba nĩathanĩte thoko ciothe iria irĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara guothe bũrũri-inĩ ikorwo ikieherio, na ningĩ akauga barabara-inĩ ya Londiani harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire nĩ gũkorwo hagĩkĩrwo bump cia kũnyihanyihia ngari speed hĩndĩ ĩrĩa irahĩtũkĩra mwena ũcio. Kũrũmĩrĩra mũtino mũru ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho na gũtiga makĩria ma andũ 52 makuĩte, gũkũ makĩria ma 30 makĩamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Thirikari kũhĩtũkĩra Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩ yugĩte ũthuthuria wa kwenda kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ nĩ ũkwambĩkwo na ũgũkuruhania honge itiganĩte cia thirikari hamwe na rũhonge rwa borithi. We will have to sit down on a multi-agency approach to make sure that we get all the markets along our roads out of the immediate road reserve. And that can only be possible if we partner with the county governments and the national government to provide markets. Akĩaria thutha wa gwĩkinyia harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, Murkomen nĩ augĩte gĩkundi gĩkĩ kĩa ũthuthuria gĩgũkuruhania rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA, rũhonge rwa borithi, maabitha borithi ya traffic hamwe na ministry itiganĩte thirikari-inĩ. The best way to resolve this issue is partnership, and that partnership between national and county government and also the private sector will resolve this issue. Murkomen athanĩte gũthondekwo kwa mĩtũro macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Londiani hamwe na gũthamia thoko ciothe iria irĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara na kũgirĩrĩria ikuũ ta ici. This is not peculiar to Londiani. Yeah, it is in the entire, if you go to Salama, if you go to Taita Taveta, if you go to Mariakani, even up to Mombasa, you will find the same phenomenon. It is something that has been with us for many years. Ihinda-inĩ rĩu gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai nĩ augĩte rĩu nĩ mekũgathĩka watho wa ngari ciothe iria irĩhũthagĩra barabara ĩno kwaga gũkĩria thibidi ya 50 harĩ kilomita nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara. Nataka tuweke mabumps ya kutosha and then we implement strictly the 50 kilometers per hour. Look also in the future that we can do an interchange hapa hivi. Kama ile ya total, which will also help us. Mutai nĩ ikĩtie hoya kũrĩ andũ a wendi mwega kwĩyumĩria nĩguo kũheana thakame kũrĩ andũ arĩa makomete thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, gũkũ akiuga thirikari nĩ kũrũgamĩrĩra ngarama yothe ya ũrigitani hamwe na ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ, ũndũ ũmwe na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ciothe iratigirwo nĩ endwa ao. Sisi kama serikali ya kaunti ile ya postmortem, ile fee ya hospitali, sisi tutasimamia haya yote. Mwena-inĩ wake seneta wa kaunti ĩno Aaron Cheruiyot nĩ ũrĩtie thirikari kwandandũra thibitarĩ wa Londiani sub-county, agĩteta nĩ wagi wa mathibitarĩ marĩa mangĩtangĩkĩra mũingĩ, kuona mathibitarĩ marĩa marĩ mwena wa Kericho nĩ makĩrĩtie namba ya andũ arĩa mabatiĩ nĩ kuoya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tugacakaya hamwe na arĩa maracakaya ikuũ icio iria irũmanĩrĩire na mũtino ũcio wa barabara na arĩa marĩ na nguraro tukahoya magĩe na kũhona kwa naihenya.
Tugitigana na icio ni ati kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira muingi goko bururi-ini SRC ni iteteire ikinya rĩao rĩa kuongerera mishara ya aruti wira thirikari ona thengia wa Kenya ukorwo magomeirwo ni kwambatira kwa garama ya muturire. Okaide-ini okau munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni anyitite mbaru ritana rĩa President William Ruto rĩa kurugamia kuongererwo mishara kwa aruti wira ngathi cia iguru thirikari-ini, akiuga kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mbeca cia kuigana no thirikari ĩrĩ na maũndũ maingĩ ma kũhingia. Thikũ ĩmwe thutha wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kurugamia nyongerera ya mishara ya aruti wira ngathi cia iguru thirikari-ini, kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira muingi gũkũ bururi-ini SRC ni iteteire nyongerera icio. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩyo Lynn Megich, kamiti ĩyo ĩrakinyanagĩria ikereka rĩa gatatũ rĩa nyongerera ya mishara rĩrĩa rĩrũgamirio mĩaka 3 mĩhĩtũku kumana na kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19, no rĩu maũndũ marĩa makuamĩte nĩ mahingũkĩte. Last 2 years there was a freeze of all salary structures in the public service. That was taken into account to manage the wage bill in view of the economic condition. Ona kuri uguo Megich ni ahithũrĩtie mbeca iria thirikari ĩhũthagĩra kũrĩha mishara ya aruti wĩra a mũingĩ nĩ nyingĩ mũno ikĩringithanio na mbeca iria tũrogotaga ta magoti, ũndũ ũrĩa ugĩte nĩ ũrabatara gũthũrimwo werũ gĩtanaita na ndumo. Compensation for all public officers, we are at the moment, if we take the figures of 2020-2021, is at 998 billion. That is estimated to reach 1 trillion mark in 2021-2022 financial year. Kuringana na mendekithia ma SRC, aruti wĩra thirikari marongereirwo gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mishara yao. These are proposals. SRC looks forward to feedback from stakeholders to inform, review, setting and advising on remuneration and benefit for state officers and other public officers. Kuringana na President Ruto, aruti wĩra gĩkĩro kĩa andĩki akaru, maminista na anini a ũndũ ũmwe na atongoria a gũthurwo matikuongererwo mishara kwa ihinda rĩrĩ. It is not possible that the people at the top earn 100 times more than the people at the bottom. It's not right. No na kuri uguo Megich ni atarĩirie maya no mendekithia uga wa mũthiore na Kenya kugerera cikaro cia kũngania mawoni iria ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Na tugicokereria Kenya kwambĩrĩria kũigua morũrũ ma kuongererwo gwa thogora wa maguta ma ngari, gũkũ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ makiuga matirĩ na wĩki o tiga kuongerera tigiti kũrĩ athii. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusut kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni baindudhi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees.
Nataka pesa niongeze stock. Manzi, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwirori mwende o ringi ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati athii ruhonge-ini rwa ukui wa muingi undu umwe na bodaboda ni moritio kwinyitia muthiori kuona marehi ma ukui ni mekuongerereka thutha wa thogora wa maguta kuongerereka kuma muthenya wa umuthi. Gukwene ngari cia ukui wa muingi makiuga matire na undu ungi otiga gukuithia athii murigo uyu. Hari nyongerera ya muthenya wa ira rita imwe ya fetu rirongererwo na ciringi 13 na mang'otore 5 na hera 9, ndithu rirongererwo na ciringi 12 na mang'otore 4 na hera 9, na maguta ma tawa makiongererwo na ciringi 11 na mang'otore 9 na hera 6, toria gitawa Wanjiku aratariria. Ni thogora wa muturire kwambatira o gwakia a Kenya ni maiyukitie muturire wa kwĩima na guteyanĩria indo citari cia oro muhaka mĩciĩ-inĩ. Catherine Moikari wa guku Nairobi atariirie cukari, nyama na kuinuka gicagi ni maundu mamwe atiganeirie. Wakati maisha ilikuwa chini, ilikuwa at least unaweza pika ugali hata lunch, upike hata sapa. Sasa tunakula mara moja. Ripoti ya ndari ya KNBS yonanitie thogora wa indo makiria irio wambatirite na gicunje kia 24.5 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Cukari ukiambatira na gicunje kia 49 mweri-inĩ wa gatano kuma ciringi 130 nginyagia ciringi 194 mweri-inĩ wa gatandatũ. Tuliamka mapema tukachagua Mheshimiwa Ruto, lakini ameturuka. Mafuta tumeongezewa. Unga ni 230, sukari ni 235. Thogora wa kilo ya waru wambatirite na gicunje kia 21, kilo ya mboco na gicunje kia 39, gicunje gia 17 harĩ igana kũrĩ kilo 2 cia mucere, no thogora wa matharũ no wagũire kuma ciringi 60 nginyagia ciringi 58 harĩ kilo. Nikipiga shughuli hapa, nikipata 500 baba. Ai, hata hiyo 500 nikifika na kwangu. Ai, bibi analeta juu. Mukawani naku wakwa ni mundu wa cai naku ni mabandithĩtie, ukithi supermarket naku kila kitu ni kibandu, ukarigwa eneka kurathia atia. Wanjiku uyu arongererwo maundu mothe magathi iguru ri gutire kindu arongereiro, no Wanjiku uri ahutite ndari na kindu gya kuria. No thutha wa watho wa kigina kwambiriria kurutithio wira utuko wa ira thogora wa muturire ni wambatirite makiria. Watoto wanashikwa na limona juu ya kujisusulia, hakuna hata pesa ya kununua pampers. Sekta-ini ya ukui wa muingi niyo ihutitio na njira nene riri igoti ria maguta ria batirite kuma gicunje kia 8 nginyagia 16 harĩ igana. Cenderio cia maguta kaunti-ini citiganite cikiongerera thogora wa maguta ona thengia wa watho ucio kurugamio ni igoti. Guku Nairobi ene ngari cia ukui wa muingi ni manĩrĩire kuigirira muthii murigo wona thirikari yaga kugũithia thogora wa maguta. Kwihoya andu aria tukua customer itu metekire kunyitanira na ithu tondu nitugeretie gukiririria ndithuru kahinda kau gothe haicite tutire tuongerera bei. Ni kuona guta ngari kihinga hwaini ni anyota 10,000 gacoka ningi kuona ngari iyo ni hata kuiga ta 5,000 ugakirigwo 5,000 ri ugikata na 5,000. Muikariri gito wa gikundi kia ukui Benson Mwenda na muikariri gito wa sako ya MLS Bianjo Mutero macakaite onjuria aingi ni megutahwo. Koguo tungirera kuongerera bei andu no matahirwo ngari ciao.
tondu na ndagikeno kuri andu maratahwo ngari ni kuremwo ni kuriha kwina insurance ya iguru kwina kanjo ta kuria gwitu riu mwiki guka town ni tuko tukiriye ciringi 8 peak hours definitely ni guthi igana kana ringi ni guthi igana ria 20. Thogora wa beturu ceceni-inĩ imwe gũkũ Nairobi nĩ ciringi 195 arĩa magathĩkĩte mathogora merũ na ciringi 182 arĩa mathĩkĩire itua rĩa igoti, na ndithũrũ ĩkiuma ciringi kuma 167 nginyagia ciringi 179. Thirikari ĩno nayo nĩguo yahambia magutarĩ na mũthii nake twamuongerera fare ndagũikara kũrĩa mũciĩ. Enda pale kwa watu credit au mugo au wengine tunalipa 450 400, unakuta ikifika jioni hakuna pesa tuko nayo. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga athii nĩ mambĩrĩirie kũigua ruo rwa marĩhi ma igũrũ. Mena goro tukambatia ngari pea ya kuthi Nairobi rĩu tũrĩbĩtie maana no twarora maana tukona no mbia nini tira ciagĩrĩre twende gũkinya maana matano. Nĩ mũtũrĩre mwerũ wa kwĩima kũrĩ Akenya thutha wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kuongerereka oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tugitigana na icio ni riboti ya mwanya. John Mwangi wa Ng'ang'a ni umwe wa Kenya arĩa mangĩtĩra thabarĩ ĩrĩa magereire nginya magakinya harĩa marĩ kwĩhinyanĩrĩria na kwĩrutanĩria nginya magakinyanĩria cioneki ciao. Mwangi atigĩire gĩthomo gĩake thukuru wa mũthingi na agĩtuma thabarĩ nginyagia gũkũ taũni nĩguo kwambĩrĩria biacara ya kuoha atumia njuĩrĩ, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩra arata ake kũmũthekerera. Ĩndĩ ũmũthĩ Mwangi andĩkĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩaga kĩo na kĩoneki gĩake. Wanjikũ wa Batia nĩwe na riboti ĩno. Kwĩragwo o mũndũ arĩ rũgano rwake mwanya rũrĩa angĩheana rwĩgiĩ marĩa agereire angĩgakinya harĩa arĩ kana angĩgakinyanĩria iroto na cioneki ciake. Rũrũ nĩ rũgano rwa John Mwangi wa Ng'ang'a ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa biacara ya ũthaka ya Mwangis taũni-inĩ ya Eldoret, agĩtarĩria ũrĩa agereire rũgendo rũritũ kwambĩrĩria biacara ĩno. Ndambĩrĩirie wĩra ũyũ mĩaka 16 mĩthiru na nĩ wĩra niĩ ingiuga nĩ wĩra umĩte kũraihu mũno tondũ wĩra wakwa ndambĩrĩirie na ciringi 70. Thutha wa kũremwo kũrĩkia mathomo make ma thukuru wa mũthingi, Mwangi aumire mũciĩ kwao na akĩerekera taũni-inĩ ya Eldoret na kwambĩrĩria wĩra wa gũthakaria atumia na kũrĩa athiaga o mũciĩ kwa mũciĩ. Ndatigire cukuru form 3 ngĩikara nja hakuhĩ mĩaka 5 ndoka kwambĩrĩria wĩra wa kũhaka atumia rangi nĩguo ndonire mbeca, rĩu ndacoka ngĩbidi njoke Gumaru ngathi ngathoma. Ũyũ nĩ wĩra warehaga gĩconoko kũrĩ Mwangi, kuona atĩ arata ake nĩ mamũthekagĩrĩra na nginyagia rĩmwe akaigua akĩenda gũtiganĩria wĩra ũyũ, kuona amwe monaga tarĩ mũndũ ũgwĩte mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩno nda drop out of school nĩguo arata akwa ndatire arata aingĩ mũno. In fact monaga ta hĩndĩ ĩyo rĩu woneka ũtarathiĩ cukuru, ũroneka ta wĩ failure, woneka ta wĩ kĩndũ tũhũ hatirĩ handũ ũgũthiĩ. No eventually nĩ nda insist persistent ndaikara handũ haha nginya andũ makarealize aya na nĩ areka kĩndũ. Mwangi anekora njera-inĩ mĩeri 3 thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a kanjũ arĩ wĩra-inĩ wake aremetwo kũrĩha ciringi 1,000 tu. Na tondũ ndiakĩrĩ na mbeca cia mĩeri cia ngiri ĩno ĩmwe ya kũrĩha rĩ, ndabidire njikare kũrĩa ndaikare mweri ũmwe na nuthu nĩguo mũgathe the late president witũ Mwai Kibaki, I was among the people arĩa mekirwo pardon. No na thutha wa kũgerera maya mothe kiroto na kĩoneki kĩa Mwangi gĩtiahukire na ũmũthĩ athondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ sekta-inĩ ĩno ya ũthaka. Mũndũ arathiĩ agathoma, arĩkia gũthoma agoka akambĩrĩria struggle, no niĩ ũrĩa itanathoma takĩrĩ ndĩra struggle tondũ nĩ athi nĩ arĩkia cukuru acoka agakora aya na mũndũ ũyũ twamũtigire handũ fulani rĩ nĩkĩ ekaga, mũkambĩrĩria gũtuĩka na makambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria kwenda kũmenya what you're doing, makenda ũmabundithie wĩra ũcio, na nĩkĩo gĩtũmi niĩ ndambĩrĩirie cukuru. Ngiona rĩu tondũ yuthi nyingĩ nĩ irenda kũmenya wĩra ũyũ, na wĩra ũyũ no ũrutĩke handũ hothe nginya icagi-inĩ. Mũthĩ ũyũ arĩa monaga Mwangi ta mũndũ ũrĩte njĩra mũtũrĩre-inĩ nĩ mahĩmbĩirie wĩra wake na nginyagia aciari ake magakenagĩrĩra wĩra wake. Aciari akwa mamakire mũno na wĩra ũhoro ũcio nĩ mamakire mũno, nginya nĩndetagwo mũcemanio mũciĩ manjũragie karĩkie Mwangi. No ndarora kũrĩa niĩ nyumĩte ngona handũ tondũ rĩu nginya irio cia kũrĩa ciarĩ thĩna rĩ,
ndigicenjia meciria makwa no nginya ngina mbere kuruta wĩra ũcio no ndaikaranga ndaurutanga hanini makiona hahia na mwanake ũyũ nĩ arahota kwĩgũrĩra irio nĩ arahota kwĩrĩhĩra rent ndaratwĩtie kĩna nĩ aratũ support mũciĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ waciari monire mũndũ ũyũ mwanake ũyũ ena vision na tukumsupport na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndaheirwo a very big support from the family na nginya ũmũthĩ nĩ mahega very important support. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Hau nĩho tugaga wĩra nĩ wĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũtarakũrana thoni kana gũkorwo akĩnyenywo nĩ arĩa angĩ na rika rĩake agakinya kwĩrũgamia. Onawe mbeũ njĩthĩ makĩria harĩa ũrĩa wĩkaga ĩkote kũhũra. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mbara ya kũhũrana na ũrugi na ũnyi wa njohi cia ibango na dawa cia kũrebia nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa athuri a ndudia kĩama kwĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhukia njohi ici iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Athuri a maugĩte ona njohi ya mũratina ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo ĩkĩrugĩrwo mĩciĩ-inĩ ndĩgũcoka kũrugwo oro ũguo. Arugi rĩu makĩũrio makorwo makĩamba kũhoya rũtha kũrĩ macibu matanamba kũmĩruga itemi-inĩ rĩa gũthara mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkoretwo yagagĩtio nĩ njohi. Athuri aya marĩtio hĩndĩ ya kũhumba kũnengera mũthĩgi patron mwerũ wa ndudu ya athuri a Gĩkũyũ Gatũndũ ya rũgongo Kĩmemia wa Kĩmani ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Kiambu Mathi Ndung'u aratarĩria. Thutha wa mĩaka mĩingĩ ũkombo wa njohi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, rĩu mbara ya kũmĩhukia nĩ ithiĩte na mbere na gũciara matunda, anyiti itemi ngũrani makĩmĩũmbanĩra nĩguo gũthara rũrĩrĩ. Athuri a ndudu ya Ũgĩkũyũ rĩu nao nĩ mehĩtĩte kugĩrĩria mbara ĩno ya njohi thumu ĩrĩa maugĩte koretwo ĩrĩ gĩtango bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ thutha wa gũcũngĩrĩria ikuũ, wanangĩki wa mĩtũrĩre ya nyanake nyingĩ na kũmaima mwĩhoko wa gũtũra. Njohi ti njũru ona tũtũraga tũkĩnyuaga, no kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ kwendia njohi itarĩ hĩtũkie na kwendia njohi nja ya mathaa. Rĩu guiguaga makiuga atĩ mathiĩ kũruta roko thinacara, ona ndikĩrigagwo mekĩrire roko ĩno thaa cigana. Makĩaria thutha wa igongona rĩa gũthukĩra Kĩmemia wa Kĩmani mũthĩgi wa gũtongoria ndudu ya athuri a Gatũndũ ya rũgongo, athuri aya matongoretio nĩ patron wao bũrũri-inĩ Kũng'ũ Mũigai maugĩte rĩu na ũrugi wa mũratina nĩ ũrĩthũrimagwo, arugi a njohi ĩno ya kũrathima magongona magĩathwo kũhoyaga macibũ rũtha nĩguo kũnyihia ũrugi ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku matũra-inĩ. Mũthuri wothe akĩhagĩra njohi akamenyithia sub chief kana cibũ, tondũ cibũ ũcio rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ tondũ rĩkĩrĩ o kũu gwake. Koguo hau ithuĩ nĩ tũkũnyitanĩra na thirikari njohi ĩyo ĩthire. Mĩario ya Kũng'ũ nĩ inyitĩtwo mbaru nĩ patron mwerũ wa Gatũndũ ya rũgongo Kĩmemia ũrĩa ugĩte matigũkoma harĩ kũhĩtana na ũrugi wa njohi thumu, akiuga ũnyitanĩri-inĩ na honge cia gĩthirikari mbara ĩno no nginya ĩhotanwo. Rĩu ũmũthĩ ndaheo mũthĩgi ũyũ nĩ ngũhota kũrũra tondũ nĩ ndaheo power ya kũnyitana na chairman wakwa wa Gatũndũ North na to make sure thĩinĩ wa Gatũndũ North ũhoro wa njohi icio itarĩ njega ciothe nĩ ciathira. Kĩmemia oho nĩ eranĩire kũnyitithania ndudu ya athuri a Gĩkũyũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa makoretwo na mũgayũkano kũrũmĩrĩra ngucanio cia ũtongoria, akiuga harĩ bata athuri othe marutithanie wĩra nĩguo gũtwarithia mĩhang'o ya ndudu ĩno wega. Kũrĩ ona tũndũ tũnini ũguo tũthiĩte andũ matarĩ ona handũ magĩcemania, no nĩ athuri a kĩama na wĩra ũrĩa ndaheo mũthĩ ndarathima mũthĩgi ũyũ nĩ gũthiĩ gwetha andũ acio othe ndĩmarehe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Oho athuri nĩ mateteire atongoria thirikari-inĩ nĩ mũbango wa kwĩongerera mĩcara, makiuga ingĩ ao marĩ na ũigĩrĩrĩki makĩria ũrabatara mbeca, rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, aikia kura makĩorotwo nĩ gwĩtĩkĩra mahaki kuma kũrĩ ateti arĩa merĩkanĩte no nginya macokie mahĩa mao thutha wa gũcagũrwo. Ũmũthĩ ndũngĩthurwo angĩkorwo hatirĩ mbeca ũraruta, kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe niĩ ndikuona mahĩtia meho tondũ nĩ gĩtũmi kĩiganu. No twende ona okorwo nĩ mekuongererwo rĩ matigakĩongererwo nyingĩ nĩguo nake mũndũ ũrĩa wĩna gũkũ gĩcagi-rĩ onake ahote kũiganania mũtũrĩre na gũkĩrora ũhoro ũrĩa ũhana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathi Ndung'u.
Thengio muno Ndung'u ni undu wa riboti iyo na mwirore mwende hau no tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ no ngakuria ndugathie kuraya tabarĩra citu nyitane nacio na ikihanda thaa ithatũ ngukorwo ha nĩguo tunyitane na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njĩra ciĩko auma wa gaki wa Muthoni. Gĩa hoi ni mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.